Masomo de vinoro ni murokire ni wega no tutwarithitie ni undu wa gukiroka na ni undu wa ukihurukia maitu our sister our aunt Ndirona ona Basirio nake niokire ona Basirio mutongoria mtarajiwa MCA Basirio mtarajiwa ni undu wa wega ni undu wa kuroka na nanyitanagira na atu o ni kiarokire na boy ndiramona bara mwene mburugutu mwambiriri thaa cigana thinacara na mwena mubango tukiuma bariu tuthiete kibugi kugira mwiri aya riu no wega ni undu wa wirutiri wanyu tonti kuri bo muri bagwa ni kuruta mukoro mwirutirite niguiro uyu utuike wa gukinyanira ngai akimurathime na mwika wega thank you okay we mwega ono rugamirite orugi marito makugitagwa masikariana na urugamirite orugi na ukoragwo na gikundi kiria gitagwa atia Blessing Catering Services mukoragwa station ndiko Kutus umio Kutus umuthi kana ukire utuko ya 6 na uyu nake wira wake ukoragwo ucio wa gutinangia hoho kana kabisa mzee omwega riu ni wega ni undu wa kirogo kiega kindu kia mbere ni pole sana kwa yote ambayo imetokea na sisi muthenya uyu tukorwo turobwo kuma riu nginya hwaini na no kwenyitia tondo ni murito but God is in control no ngai hamwe nawe gwika undu ngiuga kamuthenya wa muthe kamuthenya wa muthe tigano wa muthenya wa muthe no kanguga riu kwenyitia ngirite mwendo wa kanjuka ni munogokie tu ngai ni egukumiriria
na thiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra tondũ no mwene hinya nĩwe ũheanaga na nĩwe woyaga na gũtirĩ kĩrĩa tũngĩhota kũmũria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu kuma hau tũthiĩte nakũ? Thiĩte Kĩbugi mocarĩ kũmũgĩra nĩtũo tũmũhurũkie. Kwĩna ciana cigana? Ciana ithatũ na ũmwe ndakĩhurũkire. Koguo nĩ igĩrĩ ivo. Nĩ igĩrĩ imoyo. Nĩ ngwari ncu mathacu mangĩ. Asante sana. God bless you. Haya. Haya, urega? Ona cimivi. Ndĩreciria tũgĩe na kũboya nĩguo tũgũkenio ndĩrenda tũte time kĩrĩa tũgũtiga aba thutha wona twecuria ngari ici nĩ mbathi ngĩnatiga mũndũ ũmwe aba oke na kanitha nĩgetha tuĩ tũkarĩkagia maũndũ kũrĩa koguo tũtigwetanĩrĩra aba biũ. Mbathi nĩyo tũgũtiga yũkaga thutha, ngari ici ecũra na arĩa mangĩ megũtigwa twecurie ngari ici banini then tũtige mbathi aba ĩmbae time kidogo yũke na andũ makanitha tondũ nĩ ndĩramona. So mũce tũboithie Ngai tũboe harĩa tũraitha na ramana ya moyo mũtheru nĩ gũtuĩka ũkamoya mũtheru mũtheru rĩrĩ metĩkia yaku na ũmegwatia rĩgora wara tũtũ waku na jamu waku na ciothe nĩ ikagĩra na nĩ ũkagaga thĩ yothe nĩ tũhoe na ũndũ wa moyo mũtheru tũtige twana moyo cio maũndũ marĩa mega na twĩke nĩ moguni ma kĩhingo ciothe nĩ ũndũ wa Kristo mwana mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ kũrĩ roiguo ũnene waku ũroka ũrĩa ũkwenda gũkorwo kũthĩ twarĩa gũkorwo kũu igũrũ twĩ mũthĩ indo citũ cia gũtũigana tũtware maiya maitũ twarĩ gĩtwarĩre matũhĩti tũgatũtware maitithia nyũtũ na kĩũri nĩ gũtuĩke guo nĩ ngũgũithia maria mwana nyarĩ nawe ũrĩa ũrĩ mũrathia ndĩrakaũrio na Yesu mwana wa Ngai mũrathia nario mũtheri na Ngai tware nyarĩ na ĩrĩa yako arokunyita na mwana moyo mũtheru arokunyita na mwana moyo mũtheru arokunyita na mwana moyo mũtheru ithe witũ wa makĩria nĩ ngatho twagũcokeria rũciinĩ rũrũ rwega mega ũrĩa ithe witũ wa makĩria nĩ tũraiga rũgendo rwa gũthiĩ mbere yaku ithe witũ wa gũkũũ wa makĩria tũrathiĩ na ngari ĩthondeketwo na moko ma andũ ithe witũ wa makĩria tũrakũria ũtuĩke ndereba ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ na twacoka gũkinya Kĩbugi ithe witũ wa matu-inĩ tũgũcokeria rĩtwa rĩu rĩaku ngatho ithe witũ wa matu-inĩ tũrakũria rĩu tha cia rũgendo ithe witũ wa matu-inĩ ũmwe wa
Nake Jesu akimwira atiri nenie kuriuka na nenie muoyo uria wihokete nie ona akua no agatura muoyo na mundu o wothe wi muoyo na akehoka nie ndari hingo agakua uguo ni witikitie akimwira yeni mwathani nijitikitie ati we niwe Kristo muru wa Ngai uria waguka guku na arĩkia kuuga ũguo agĩĩta Mariamu mwarĩ wa nyina akĩmwĩra atĩrĩ mũrutani egũkũ na oiga nĩoiga ũthiĩ nake aigua ũguo agĩũkĩra narua agĩthiĩ kũrĩ we na
na yo ndio injili ya mwathani Koroka Kristo akera Maritha atiri nenie kuriuka na nenie mo ndari ingo agakua no mani atiriri gikuo giki kia mwiri no nginya tugakua nigetha tucoke kuria muoyo we akirapya waumire ni undu Ngai ni atumbire na muhiano wake na gukua kwa mbere kuria tuonaga gukua kwa mbere ni abiri wa mbere gukua na riu Kristo ni aroka gutuonia atiriri mundu atuate kuroraga ni undu mundu ria yokete Kristo maandiko maratwira ati ona akwa naga kanya agatura muoyo kuo wanjira te gukua kuite angĩkorwo arakuire thĩinĩ wa Kristo muoyo wake uro muoyo na nĩ tũgacemania nake mũthenya wa mũthiro wa thĩ na nĩgetha tũgatũrania nake tene na tene nĩ wĩtĩkĩtie na akamwĩra ĩrĩ ũyũ muoyo kuoguo maandĩko tũngĩmarora wega no twĩyũmĩrĩrie na tuge wega biake rĩrĩa mũndũ akua tũgũthiũka tũgũthenga wega angĩra kwambĩrĩria wa ikenero
Kwa hivyo tuthiete wega, tumerudi mapema. Tungeomba tutafadhali ngari yarekia mwena ona kwina iti na ndukagerie kubitukira macini-ini mundu wa kwina iti especially cia andu aria akuru. Kama wewe umwetikiria andu adirona akuru ndina iti cia society hapa, huyo mwingine apelekwe pale. Pia kuna kiti kimwe kiao na kimwe cia thutha na uyu nawe mama you can't nawe kare hapa giki ni kiao sakwa karaba susu na kuria patu corona ite kwenda gikara your choice vekyo muno jikaze tu jikaze tu. Haya akigiti ngene gira sunge uyu karaba mami so ska mundu uria murona bitukitie kana ndekarite ndi nowe atwirwe nigetha akorwe agikara thi. Thank you so much. Wega muno twi mathani muno. Tafadhali walete hapa ndio tuanze program. Tungeomba mwene ngari ya hasta tafadhali uwe pale, fungue hiyo gari ndio tuanze. Kwa hivyo tuletewe mwili tafadhali, uka organize hapo vyenye hiyo mwili utakuja hapa ngira mandu makona mageuka wega. Andu mathibare tafadhali tulete mwili uria turetere mwili nigetha twambiririe program. Thank you muno. Basta ya na si kila mtu mpogo tamba tambio, kila mtu apate moja moja. Ya yes, thank you. Kuna ambisa sijui kwa wapi?
ate rugendo ineroro rwagothie ndonge vyewewi haleluya twaranana ate twarahana ate twaranana twaranana mwathi Jesu ate akorwo ni utuko kana ni mothe haleluya twarana mwathi Jesu twina andu mataraina kumenyagani atakutiagani kira sai murenda kwamba kubewa ni bumuine ate tiga wale mwana wakwa kendorera ate tiga wanjaragerio kanje oi mone mekekaga niguanyo oi igorora maondo mothe ate wekaga magegania oyurete oi nanekio ngoro yakwa ate gotire kendo kiega ngihoya ate ate nanekio rere atheru makaingira rere atheru makaingira ebwa wera guku twingaria matutena kuria ati nyiri ati makirihwo no makiribwa wa kaito boy na ria tore ide na ria mwana ria moyo mutheru uka moyo mutheru ire na etikia na barwaro ndarwa ekamo waku ndo ciothe ni ikagira ni ukagarwa thi yothe ni tuhoe aya mwege ya etikia na wega wa moyo mutheru tuwatie twane mwasha maro bara mega na tuweke na moguru makengo ciothe ni undu wa Kristo mwana mwathani ide vitore iguru na wakuroka uroka na ukogo de tore ko ko iguru yo modi gesto cia gutuigana na tuone mega maite ore tu twagira na batu hetu ba tutare maite ria rio dono cha ori ni tuwe tuwe ningo ga maria wala nyare nawe wewe muradi na kwa kaudi na Yesu mwana wa ya muradi me maria madalu ni na wanga yitore ria ya ina ina ya ko tuwe tuwe aro ku ni na mwana na moyo madalu aro kumyoide na mwana na moyo mutheru aro kumyoide na mwana na moyo mutheru ite wito matini kada kwa musokaja kuna mwana mwega ora tukuride orosini ite wito wa matini kwa soka kutufunye kwa ite wito wa matini ura kujaribu ite wito wa matini kutabiria igongona rire ite wito wa matini ekato kwa hamana nawe ite wito wa matini ominyarira kudirika ida itu wama kwa hiyo ni wale kwa Yesu Kristo kwa Kristo aliyebariki thank you muno koguo ni tukwenda kwambia nigetha father tukore twi sawa ndio twina ndagika 40 tondu mitha turegua ni ya 11:30 koguo turenda kwambiriria ngwendaga mbere I know we have visitors aingi muno guku all the way from Tutugeni iturani riri na ngai wa mwamurathime na mwike wega na ndukone torata tha ciaku ni wikite ureguo kwagiririte undu ciongi ni nguragia kana kwina any administration representative
angikorwo ekuo nigetha atunyite ugeni guku officially. Thank you muno wa kiburi uka tunyite ugeni mwena wigi. Thank you muno mwena wa administration. Thank you so much. Ngai wa moya amurathime na mwike wega. Kanitha wa Katholiki kwi karimbo ngego makina na kwa kega ate we ahore nguwe oya musukani we undaya oria wakundire tondo maondo mathina ni matuhu na ni maguthi ate rumboyagia maundu maiguru. karimbo koga kwa na point muno ngikathikiriria ate we ahore nguwe no ya musukani we umbe ya uria akombire tondu maundu ma gukundi no makoragwo matuhu ani makuthira ngaenda kuga tumenaga oburi ta kunjuthio guo menere oburi na maundu ma gukundi no onaga ni matuhu ani makuthira. Twina mwario wa family na turamwita mzee Peter Tiala arie bandoni wa family na Ngai wa mwone kumwika wega na murathime. Karibu sana mzee wangu utwire okaona. Karibu. Wa mbere ngenda kumucokeria ngatho makiria kanitha uyu ratungata Wanjira na ndimwire ithuĩ tuhana mbare ya Tiara kana mbare ya Mika na maitũ nĩ wa ũĩ aba nĩ tũreketie Wanjira rekei athii kana nĩ atĩa reke athii kwĩ Ngai wake na ithuĩ tũgeka atĩa tukamũkora. Alright, family ya Kariuki oi igua imwe na thayo na murekererie Kariuki rekia mwonge waku rekia athii ona wa wĩra rekia maitũ athii ona jo nĩ mũkamũkora. Ngai wa moya mũrathime. Thank you. Thank you muno mzee Tiara. Nĩrĩa ndĩtathiĩte gwa Katholiki ate rĩrĩa mbara nene ate nowe wako ũcokere bau rĩu bau nĩguo ndĩrenda ũnyite rĩrĩa mbara nene ate nowe wako makaina hitha mbarũ-inĩ ciaku ate niĩ mono mũthĩni ate honokia Ngai wakwa ate itĩra muoyo wakwa. Rwaci nĩ mainĩte wega mũini ũrainĩte karwĩmbo kau necirĩtie wega necirĩtie mwena ũrĩa ũngĩ wa Wanjakoya. Rĩu anyway nĩ tũrenda mwario wa kanitharie na ni church representative na aretwa Lucy Mwangi. Mwena ndio nabandikitwo black no sawa twaririe mwena wa ingĩ kanitha Tukumia Yesu Kristo na bende ciothe Kristo athane kai maguru ni magĩrĩru ara mahunjagia injiri mbere nĩrathira ciakwa kũreta thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kũninwa wawe netha wa wawe ciana ciake ndĩmere meũmĩrĩrie. Rũrũ no rũgendo nĩ kanitha witũ athiĩte agatũtongoria na ithuĩ twĩ thutha. Mwena-inĩ wa kanitha kũrĩa ndĩyuga nĩ ũndũ wa nyina ũyũ witũ ninwa wawe kanjuge ararĩ mũrũmĩrĩri mwega wa kanitha wa Karia. Ninwa wawe nditekũriganĩrwo mũno tene arĩ mũtumia wa kanitha na cũcũ wa ciana. Wingo ninwa wawe atongoragia kanitha wa Karia ciana itiatagwa PMC cietagwa ciana cia Sandi. Agĩcoka barĩa akũrĩire ngĩtigĩrwo wĩra ũcio akĩndigĩra wĩra wa ciana ng'itagĩrĩre kũu mwena-inĩ wa kanitha no njugire ninwa wawe ndararĩ wa gũcoka na thutha. Ngĩcoka mwena-inĩ wa maruta ma mwaki
no niyo rimwe ndirakoragwa ndi mutongoria wake ndingiroka kuninwa wawe kana kuithwa wawe ndimere niturenda mbia cia kanitha ibanona ninwa no kana njiraga wa muri o isutu agacoka muhuko akamba mpesa akora tena mbia ninwa wawe akanjira ndembia na akora tena mbia akamba nguko kiomba kibare ithwa wawe ogu murambeaga nguku na mbeca cia kanitha ona ninwa wawe atebandoka kugera no mukambea no mukambeaga Ngai wa moya murathime na mwike wega. Alamara ya begoro ndira aragia tunde ndari kwaria cia Nairobi ndiragwite niyo ni andu aramekaga tauni ni uri muranyo naba aramatanjwe misagi ngiba ni gwa kuthikwa ikura Nairobi kwina kurana gitonga kimwe tonga we tonga ira wega gwandu mena mbesa tonga kigite okungubiriria we riu mutumia wake na arakwite gitonga kiu mutumia arakua na rira mutumia arakwire gitonga kirayigite gwake wega na mararathimĩtwo na kana kamwe andu acio kana kamwe na kugwa gitonga kiki gutiratonyagwa tone kirayigite wega ikaka nyumba kou ikaiga watchman kana gateman bare angeti nyite wega abana matondu kwena rumanyita goro ucio kwando rwego kuyunjire ngwere igena kithungu riwe na gitonga giki na kanogwa kirani na the honely son mwana kiomwe na ni gitonga kirani na mbesa migunda yake na ndoi ginyanga be point yakwa riwe tuthiangite ogwe na kyo gitonga giki kirani mwana kiomwe na kirani na murata omwe just one friend na mwana kiona kenera tonyaga kou oka arataimaga mwana kyo akiuma na ngari yake nene Range Rover Sport makaraniria nake bau barabara tondu ndarari etikirwe ni nginya ngitimani kwingira muci uria unyite wega aba tondu twi mwena wa kanitha ni turaria mwena wa kanitha aya nakio unfortunately tondu gukundi no te ya guturai mwana uria wa gitonga kiarakua gitonga kiratigwa gika na gitonga kirekarangite gika na family yayo na werari kunene riu kiratigwa ogu na nikirendete mwana wake muno nayo kande no murata wayo wa gitonga giki nake narendete na arendete kande no muno ya gitonga no marari arata ono mira bagura na mutigagira ngirire mwaka mutigira matano akamucina ogu kithemba no gutigite arendaga leo kande no murata iracora mbisa ya mwana kioria arakwire iramusora wega muno irari njori ngimeta kwata na kithungu ningukwira ndaririkana obana magetwa aracora mbisa exactly ibana ya mwana kioria irakirete abangiti iretere thawa uyu no kumenya kura gutetonya gwa kogwe ngiti aretere arokira aretera watchman kana gateman aragukara mubambiseria gitonga kirege okakebewe na gitonga kiro kire kiaro ria mbiseo kirakanwa niyo no gutena ngatho kiracokirie kana ta kirathi kiramisuria methani bakio na kirakira muthenya umwe gitonga kirarwara nakio kigwe kirwara ngai kireta wakiri wakio kirathi kirandika wini ndiamenya kiandikire ati riu kirandika tondu kirari gitongu muno tondu ru family yao ni nene ngiona mena mbesa bandu bagutina kirandika bara indo ici ciakio cio kaikendwa karo no nene father na ngoro abange beanaga anasimange make kwadia ewe siku nenda siku lundi no amenya gitonga kirani kiandika will tondu ndino te aguturai gitonga kirakua mogugia kwai gutino ndungi riu ni tusakae lewe twasakaithia anti twe karakara wakirioke auge baraindo gitonga kiraugite ciendwe koguo muthenya ura kwaniriirwo gwa gitonga kuthiwe kurokitwo togumukite tondu riu ni bingo indo irendua na kwina andu marendaga kugura mikandania kwina andu marenda kugura ngari cia kou na ni ciendua na mbei ya gutemanga tondu riu na kuriu ni chap chap maundu ewe
andu magigiuka nayo kandere ari murata wa kandera tondu itirengira kona gutiratonya kwa muthenya ucio kiuga niyo tondu muthini wa mwathani ni ngwingira gukwa ugwi nigiranje karende ndikiriria itonga riu ndirataranagia muthenya ungi riu itonga ni thumbura itonga ciari ko cia thigagiria ite ciugaga ici atongire tene ateire yaga maciaro kou riu mekarite ogu ndi mwikarite na mamseti arabagura na mekarite riu meterele wiro ya mse ogu igioka wiro ya mbere undura wari wa kumakania kindu kia mbere kira kiambagiriria kwendua ni mbiceria ya mwanake uria niguo itonga kiandikite kindu kia mbere kira kendua ni mbicera koguo kamwikarite bau mweterere twendie indo cia gitonga kiria koguo kindu kira kiari kia mbere kwendua wiro number 1 ni mbica ya mwanake uria itonga cikarite kou no ekogora mbica rita ria mbere ngama kariyo wari no ri mwandu muturie ngari era Land Rover Sport na mugondo ora wagacigo na wana guku no gurwa no agora mbica yo rita ria kairi makirite ogu no gona mutegu mungiuga nari omuno arute kabebite kanegana magakiro ogu mukirite rita ria riu kandera tono yacorete mbica no ikiona ni tuthumburanire muno na ndeto ici na tondo mbica no yarakigiria indo igurike tondo sigire yathoga thogo tondo yari muthini wa ngai ikiruta kabebute ikigura mbica eria rita ria mbere ria kairi ya kathatu kande kithie gicokero baria igikarande indu gia kairi kira trendia number 2 gitonga kiandikite bau mundu uria wagura mbica ya mwanake ucio wakwa niwe arathi no tongo uria unde indo iria cionde ndirari nacio bau batira thiwega kandere gitethe ndirenda kuga atia thiini wa kaundu gaka mundu uria egwatirite mbica ino ya mwanake tayo ni lisani ya mwathanie mundu uria egwatirite mwathanie ena indo cio nikandania ngari nyumba njega ciegete ati kogu mutinditindia gutinda guku mugitanga na maundu wegwatira mwathani wegwatira indo cio nyuma mwariani wa kanitha ucio ungi aratwariria twina friends murata kana murata ararugamira bandu barata naretwa tabitha njiro karibu sana wari bandu ni barata Bwana asifiwe. Baletwa ni kumwe bwangetwa. Ni mwagana ndi mugono kwenye ndete ngai. Ile kunda kwadia uboro wa njeni. Tondu njeni tweturite nake. Njeni onake kika. Kandi nitani ndamugwatiri ogeni. Tondu muthuri wake twekaraga nake muno mena muthuri wakwa mundu munini na nikio no mbote kwadia uboro wa njeni. Kwa njeni arari nkata Bwana sikie Jeni arari ngatha tondu Jeni arari na wira mwega thiini wa muci wake gutungata ona ninge wira wa moko agakorwo na rutaniritie ni tondu ngirarokaga thaa imwe kana ringi thaa igiri nugukomana na Jeni aumite ngariama ena ngereni cieria Bwana asifiwe bau bange ngauga Jeni tukoretwe nake muno etura riri makiria gikundi giakwa kiria koragwa nungamiririte thiini wa Gitemani na riu Jeni akoretwo mundu mwega pio makiria mundu mwebokeku ni tondu kigina kiria turakoragwa tukiruta gikonie mbeca Jeni arakoragwa ni wora koragwa na mbeca icio kamwibokera Jeni akabota gutiga wega na gutebetia abetio na ngika kubetukira mbeca ici kana ikorwo itebo mwathani agocwe kwa tio ni twarirwa muno twithiini wa gikundi gitu gia Gitemani ona kana tura ritu ni tondu Jeni arari mundu utangicukirwo cuke kubetukira kuku atumia Bwana cia mwathani agocwe koguo tio ni twarirwa muno na ni turegua turire no Jehova Ngai akoragwo na gitumi Bwana asifiwe akoragwo na gitumi tondu ne kurungama ithenya ria Jeni na nitutura otumonete ni mawiko maria arutaga na tumuririkanaga Ngai amurathime na amwike wega uragorira ikarube kega thank you muno bingo ingi
Njuma ya Kibugi mathiko ndathiĩte kuona mamũrata wakwa rĩrĩa tondũ ndiamenyaga nĩ ngari ĩrĩkũ irathiĩ niĩ noka ndokĩrire ngiuma ngĩona mathiko ma boa nyingĩ mau mo thutha thiĩte ma kĩona gũkũ no yakĩrũgũya na kũrĩa igũrũ mathiko makĩthiĩ na mbere ũrĩa thikagwa twĩ bakuhĩ gũthika rĩu twĩ raini-inĩ ya irio nani waingĩ tondũ niĩ nyambagĩrĩria rĩu ndĩ barĩa mbere nĩrĩo ndamenyaga mathiko mau matiuma ma mũndũ ũrĩa gũthiaga kũthika mauma ma mũndũ ũngĩ rĩu mbake ndũngĩ ũtwĩre kana ũgũkaga gũkũ kana kwabĩtirie njĩra kabisa. Igongona family kaji akora abafana tumukinyu na kanitha wa Masaka ya Mũrĩega ndĩrabĩtia njĩra njũkire gũkũ gũcakaya na family juu nĩ marata wakwa tũkoretwo twĩ maũndũ-inĩ maingĩ nake na ngona nĩ wega tũnyitanĩre nake nginya mũthenya wa mũico tũra nake mũthenya ũngĩ ona inyuĩ na ndauga nĩ wega tũkinye nginya mũico wa igongona mũthenya ũrĩa ũngĩ Father Priest ũrĩa arĩ gũkũ atũthomere ibuku rĩa Sirach 38 kamũbari ga 16 kana kaugaga atĩrĩrĩ nĩ wega tũcakayage arĩa twendete na tũmabeage mathiko ma gĩtĩo nĩ gũkorwo nĩ andũ ma gĩtĩo na tondũ nĩ endete family ĩno runju nĩ njũkire nĩ ũndũ wa kũhe nyina witũ our sister na mũrata witũ gĩtĩo kĩa bata. Zaburi ya 76 kamũbari ga 23 kaugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩa nyamarĩkĩte Ngai nowe nĩndigĩrĩte kandi mũthomere 73 kamũbari ga 26 karauga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wakwa na ngoro yakwa no ciage hinya kariu family ĩno no yage hinya kahinda ta gaka no rĩrĩ Ngai nĩwe hinya wakwa na nowe wiki tu mbataithio nĩwe koguo ngwĩra family thaa ici mũtĩ na hinya Ngai wiki nowe mũbataithio nĩwe onani ningĩ njagaga hinya thĩinĩ wa maũndũ maingĩ era Ngai nĩwe hinya wakwa tondũ anjĩraga ndikamake koguo MC tikambĩthirie barabara ndikarĩtio bara ngoro njĩ bamwe na family kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩko tondũ nĩ andũ akwa Ngai wa moya mũrathime na ciugo icio cia Zaburi ya 73 nĩ cianyu mũndũ akĩinũka rĩrĩa wĩgwo kaũndũ wabinyĩrĩrĩka wĩ mũciĩ wĩ mbiathara-inĩ wĩ mũtũrĩre-inĩ ũkaririkana atĩ Ngai nowe ũbataire thĩinĩ wa maũndũ mothe koguo njĩtagwo Mbake nĩ ũndũ arĩa ageni witũ nĩ kũrĩa tũra rĩake amwambia kũng'eto na nĩngenete makĩria ũguo nĩngũtemithia banini njuge ũyũ nĩ mwaka wa ithurano tondũ kũu na mũndũ tũtararĩ nake mũthenya ũrĩa ũngĩ aririkana Mbake thĩinĩ wa ballot paper independent candidate simbo yake nĩ kaũa tondũ nĩ mũrimũ wa kaũa na arenda tũnyitanĩrĩre na makĩria ũguo na arenda mũkamũririkana atĩ ballot-inĩ na namba 2 na Ngai wa moya mwĩke wega na mũrathime. Barikiweni sana. Thank you mũno gwĩke wega na agũkinyĩrie kĩroto gĩaku. Announcement. Kwĩna obici tũbingĩte aba nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na obici ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩku tũkamĩbingũra o rũciũ koguo obici ĩrĩa tũbingũrĩte ĩna aba kuna nyingĩ mũno gũkũ oka mũciĩ ũrona gũkũ nĩ tũteithĩtio na kũiga obici koguo no wĩbange wĩ mũgima arũme arĩa me gũkũ tondũ acio nĩ atumia ndanĩrĩra gũkũ tũwani twĩ sawa no ũbingĩrie mabata maku na gũtirĩ mũndũ egũkũria ũtinda ũgĩtũgia na aba. Thank you mũno Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Another announcement kwĩna maũndũ tũrarũgamĩtie gũkũ Gĩtemani nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrokĩte na ihenya mũno twĩna kerĩtu tũrendia gũkũ Gĩtemani ka mũndũ etagwo Patrick Njerũ gũkũ kerĩtu kau tondũ nĩ tũrendia nĩ mũramenya wega nĩ tũragũra gĩtanda nĩgetha tũkengate gũkũ piũ gatĩgaĩ gagacoka gũkũ kerĩtu kau koguo nĩ mũramenyithua nĩ tũgũcokereria kamĩtĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo mweri 30 wa gatandatũ ũgakorwo Aramisi thaa 8 ũkai nĩgetha tũkagũrĩre gĩtanda coke tũreterwe mbathi tũthiĩ kũrĩa ũbiki ũrathiwa ona gũkũ Nairobi.
Ngai wa muoyo amurathime na muike wega mukiririkana kaundu kau. Kiuria kiu kingi ngithigwe tribute we na mundu angikorwo guku ringi mwesimiwa kana uri aretia giti ndamubingiriria na ni uri muno ndete kumwona kare mbere ya kairi ya kathatu aya mutukorie tiuga turutangaga wira atia turutaga wira ugutuyo fatho kabanera maundu ma comfort ati tiuga turuta nitwenda tukathike bugitene ekate andora mata makathoreki ni maroria atiriri kakwambagiriruga anga mubunji atararoka sisi tunafanyanga hivyo tunamaliza kila kitu fatho kaba tuguthindia banangano ni mithani direct tuthiete na guku o tukina ria tondu taru ni mbutire muturanyitanira riu koguo nikio turutaga wira uguo koguo ndenda wakwa gutina mwaria ungi ndenda gwita aria maratuthomera tributes nigetha matuthomagire tutige tu o kuthomerwa rugano ni father akabeana rutha ru kwa hivyo watu wa tributes sijui tunaanza na hii ya grandchildren I don't know grandchildren yule arathoma akorwo akibanga. Let me see if we have another one. Nyuma na kithomo kingo kuongera ikimbi tumona isigara kama garande gete aimo na soka sofiria mbia ndio nemwe ni moja tu kwa njosire kara gateko aya uri arathoma cia grandchildren ni okay tondu ino ngene ni ndona no rwimbo kinyukio kabora ya grandchildren ako wapi mwenye anatusomea tafadhali affectionately. We love you, Grandma. This is the most hardest part of your life as we say goodbye with tearful eyes. We watch and recall all the joyful moments we spent together. We have no power over this, and if we did, trust me, we would have made you stay. We feel burdened by your dreams, but so glad to celebrate a life well believed by you. In a million ways, you have forgotten its charm, and we have clearly the back that spirit, hard work, self-sacrifice, demonstration, love, harmony, and so many others more. And so many more, and so other more that you have left to celebrate in your midst. You have left a mark on a gap that no one will ever fill. In you, we have learned to be a champion. Through you, we have learned to be strong and good. Forever endeavor will remain in our heart. We will meet you again, our grandma. Thank you. Hi, everybody. Yeah, my auntie, all the way from USA. Kwa nigetha tumithikiririe. Riu tu USA o mugitwana gaba. Karibu sana, Vlad. My names are Lucy Gichobi, and this is my tribute to my sister Jane. My love, my sister, and our sister Jane, on 14th June, an angel came and took you by the hand and said you, when I had no strength, you are the kind of a person who literally caught a grenade for me. You stood in the way of a bullet to protect me. You meant a lot, and even in eternity, you remain my sister and my guardian angel. All the promises we promised to each other, Moshili Kings, Michael Kenywa and his kings, as well as Hilda Wawela and her kings, that I shall try my level best to fit in your shoes, both as mom and grandma. I would like to let them know that
As you were there for my kids when I was not allowed, I will do the same to your kids and their kids. My doors are always open for them. When Mom got sick, we had a lengthy talk with you and our elder brother, Peter Tiara, who doubles up as a dad, on how Mom should be taken care of. You selflessly offered to be by her side and take care of her needs. You did that perfectly. I would like to thank you repeatedly. I sometimes get really overwhelmed about our elderly mother, who of 360 degrees of love and care. At times, being far away and in foreign land gets me really overwhelmed with work. You were my daily lovely life alarm at 5 a.m. Regardless of our time difference, you would tirelessly wake me up every day. And thereafter, during the day, we would call each other like 5 times a day and still have endless stories to say to one another. That is how close we were, me and you, my sister. I will miss to call you anytime and spend hours talking. I know I will be lonely most of the time from now without you around me. But I can understand why God would like such a beautiful soul to be on his side from now till eternity. You know how much we cared for each other. I know I will miss you, but aware we are not too far apart. Every time I think of you, you are right here deep within. Nundo wanginya bautu kinyetie no mbere ya mbeanite kameme gwi kanitha ndanauma guku ndathie Nairobi ndirathire gutongoria bandu Ottawa kanitha ndarorire ogwe ndona baututha mundu ena kiremba kia white ndamenya ucio ni mubunjia ndona baututha kiena kia black ndona ungiena kia yellow ndona kindu andu anawe tugo ta mutugo togu aba bana turakiuga riu abunjia monde magiokia aba mbere na tondu tutiari ndeto cia kanitha riu maragioka aba marekarira thoguo rona taya na mekaririte turakiambia kugoca rwimbo nigetha twambiririe ndirakimarika organize ndiramarete aba mbere unyite aba wega tondu kwina ndu matanyitaga turakiambia kwina riu andu aya maire maromia ruka kanitha maire aria mete twamatonya twinete muno na ndirari ndakiga wira ngamwira wewe niwe ukubunjia wewe nae niwe ukuthoma kithomo wewe niwe wikate gutuboithia riu kwa urere ka kubunjia riu abene kiugo kia mwathani obakuthi twinete aria mete twamatonya arokara kimbebereria arakinya wewe arambebereria ranjira ati ndiramenya bararanjirie niwe ukunjira raugire atia aranjira aroga kubunjia no kwetha mundu ungi tondu ti nyumba cionde ikoragwo na irio ya TV ikoragwo na TV thiini riu ndiramenya aranjirire atia kanitha ucererai tabakari ya mbambu riu tumenye kana mwina irio no irio nderi kana mwina nginya TV thiini aiwa moya murathime na mwike wega kanisa twendelee haya ndira request abane kanitha bado rugano uria aratuthomera rugano okay atuthomere atuithomera na gikuyu kireri ni sawa no tugucokia ngatho ruku ngoro wa kithongo ithomere mwenye anatusomea rugano akibure wikabora yeni ndia bana ya very young 18 years now da rugano Bwana sifiwe. Amen. Kitwa Felix Murithi ndi wa guku ndirathoma rugano wa mutigaire Jane Wanjiru Kariuki. Twambiririe na guciarwo. Mutigaire Jane Wanjiru Kariuki aciarirwo mwaka-ini wa 1960 itũra-inĩ rĩa Gĩtũmba, Thirikwa Sub Location, Kariama West Location, Kirinyaga East Sub County, Kirinyaga County. Aciari yake marĩ Mutigaire Maiko Ngondi na Juliana Wanjiru Ngondi.
aciaranĩirwo na Peter Tiara, James Karengo, mũtigaire Marcus Mugo, Lucy Wamboi Gĩcobi, USA. Gĩthomo. Mũtigaire Jane Wanjiru Kariuki athomeire thukuru-inĩ wa Gĩtũba Primary School kuma kĩrathi kĩa mbere nginya kĩa mũgwanja kũrĩa ekire CPE. Kanitha. Mũtigaire Jane Wanjiru Kariuki abatithĩirio kanitha-inĩ wa Catholic Kĩanyaga tarĩki 18 mweri wa 10 mwaka wa 1975 na akĩo Eucharista ya mbere tarĩki 19 mweri wa 10 mwaka wa 1975. Akoretwo mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Catholic Karia kia Mũtũgũ Parish o nginya kũhurũka gwake. Kĩhiko. Mũtigaire Jane Wanjiru Kariuki nĩ ahikĩire mwendwa wake James Kariuki Karuga na ũhiki wake ũndũire ya Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1979. Macokire makĩerũhia ũhiki wa kanitha wa Catholic wa Karia tarĩki 30 mweri wa 5 mwaka wa 1998. Nĩmarathimirwo na ciana 3 na nĩcio mũtigaire Peter Muchiri Kariuki, Michael Kenyua Kariuki Njuu na Hilda Wawĩra Kariuki. Wĩra. Mũtigaire Jane Wanjiru Kariuki ararĩ mũrĩmi wĩkĩo wa kahũa mahiũ o nginya kũhurũka gwake. Ndwari. Mũtigaire Jane Wanjiru Kariuki akoretwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia tarĩki 13 mweri wa 6 mwaka wa 2022 rĩrĩa arwarire na agĩtwarwo Kĩanyaga level 4 sub county referral hospital kũrĩa arigitĩirwo na akĩinũka. Kũrĩ tarĩki 14 mweri wa 6 mwaka wa 2022 nĩahinyĩrĩirwo nĩ mwĩrĩ na agĩcokio thibitarĩ-inĩ wa Kĩanyaga level 4 sub county referral hospital kũrĩa thaa 5 atwarirwo nĩ ndwari na akĩhurũkio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 63. Nĩatiga thutha mũthuri wake James Kariuki, ciana 2, tũcũcũ tũingĩ na gacũkũrũ kamwe. Mwathani waheanire Jane na nowe wamũiyĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Thank you so much. Nindira request kwa tafadhali. Karibu sana mlembo. Marega. Eulogizing the late Jane Wanjiru Kariuki. Birth. The late Jane Wanjiru Kariuki was born in 1960 in Githuba village, Dirikwa sublocation, Garema West location, Kirinyaga East sub-county, Kirinyaga County. Her parents were the late Michael Ngondi and Juliana Wanjiru Ngondi. Her siblings were Peter Tiara, Joseph Karengo, the late Marcus Mugo, and Lucy Wamboi, USA. Education. The late Jane Wanjiru Kariuki enrolled for her basic education at Githuba Primary School from class 1 to class 7, where she sat for her CPE. Christian life. The late Jane Wanjiru Kariuki was baptized at the Catholic Church, Kĩanyaga, on 18th October 1975 and later received her first Eucharist on 19th October the same year. She has been a faithful member of Karia Catholic Church, Kemotogo Parish, till her demise. Marriage. The late Jane Wanjiru Kariuki married the love of her life, James Kariuki Karuga, in a Kikuyu customary marriage in 1979. They later renewed their vows at the Catholic Church Karia on 30th May 1998. They were blessed with 3 children, namely the late Peter Muchiri Kariuki, Michael Kenyua Kariuki, and Hilda Wawĩra Kariuki. Work. The late Jane Wanjiru Kariuki was a prominent coffee and livestock farmer till her demise. Final moments. The late Jane Wanjiru Kariuki lived a healthy and vibrant life till 13th June 2022, where she fell ill and was taken to Kĩanyaga Level 4 Sub-County Referral Hospital, where she was treated and discharged. On 14th June 2022, her health deteriorated and was taken back to Kĩanyaga Level 4 Sub-County Referral Hospital, where she succumbed to illness at around 11 a.m. at the age of 63. She survived by her husband, James Kariuki, 2 children,
many grandchildren and 1 great-grandchildren. The Lord gave us Jane, and he has taken her. May his name be glorified. Amen. Yes, thank you. Thank you muno nginya bau gitagwa munene Daniel au famous machinery tuonane gedha ingine. Thank you kanisa. Muriega kumukumia Yesu Kristo na kai maguru ni magereruye maria maujagia injili wa mbere tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi. Undu wa kuha mbere ni kumuboya ndinyibitie twikire thimu citu silent mode nigetha tube Ngai witu gitio twikire thimu citu silent mode na ikondo watakumikira umirute thigo coki iyo niyo njira njega na njira ya mbuthu. Athuri twitikire kuruta ngobia citu gaka ni kabinda ga gutia kigongona kia Ngai nigetha athikiririe mathaithana make. Ugongo muboya gwataniro njega tunyitanire igongona riri kiambiriria gitagati ona kirikiriro. Tumukumie Yesu Kristo. Twitikirei urungama mwathani kumunengera kiugo gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohuruka ũhoro mwathani ũnengere Jane Wanjira kiugo gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohuruka ũhoro ũmunengere mwathani kiugo gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohuruka ũhoro o ta ũrĩa Yesu nĩ akuire na agĩcoka kũriũka ũguo noguo Ngai akarehithĩria hamwe na Yesu arĩa makomete thĩinĩ wake na o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa ndamu-rĩ no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru wega wa mwathani witũ Yesu Kristo na wendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Akristiano aitũ enderekei twĩre mawĩgie maitũ nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a gũkũngũĩra mũgambo mũtheru wa Ngai o hamwe na igongona rĩa mathiko. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩo tiothe ona ithuĩ andũ aitũ tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩria wakwa, nĩ wĩria wakwa, nĩ wĩria wakwa mũnene ma. Koguo nĩngũthaitha mũkĩrimagia ringi indo ciothe araika na atheru othe ona andũ aitũ mũhoere mwathani Ngai witũ. Ngai kĩo tiothe arotũiguĩra tha atũhere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩthĩ na mĩthĩ. Nĩgũtuĩke ũguo. Mwathani ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Kristo, Kristo, Kristo
nĩ twagũthaitha ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ, nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa mũrũguo ũrĩa wariũkire kuuma arĩa akuũ kuongerereka, ũtũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kwa ndungata yaku Tijen ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo hinya. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere kĩrauma thĩinĩ wa Sirach 41 kwambĩrĩria mũbari wa mbere o nginya wa 4. Sirach 41 kwambĩrĩria mũbari wa mbere nginya wa 4. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩiguaga eiganĩire na indo ciake na wĩ igweta na ũtarĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra na akoragwo agĩkenio nĩ kĩrĩa ararĩa,
kaĩ nĩ aiguaga ruo eciria ũhoro waku we gĩkuũ. We gĩkuũ, itua rĩaku rĩamũkagĩrwo na gĩtĩo nĩ mũndũ mũthĩni ũtarĩ na hinya na mũndũ mũkũrũ ũnogetio nĩ maũndũ mothe na mũndũ wa ngũĩ ũremetwo nĩ gũkirĩrĩria. Ndũkae gwĩtigĩra itua rĩa gĩkuũ. Ririkana arĩa marĩ mbere yaku nĩ makuire, no ũririkane arĩa megũka thutha waku no magakua. Rĩu nĩ itua rĩa Mwathani kũrĩ andũ othe, na ndũngĩhota kũrega wendi wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mũndũ angĩikara mĩaka 10 kana mĩaka 100 kana mĩaka 1000, gũtirĩ kĩũria gĩkorio nĩ ũndũ wa ũguo kũrĩa akuũ mathiaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Zaburi ya gũcokerwo nĩ Zaburi 25 mũbari wa 6 mũgwanja mbii 17 18 wa 20 ningĩ wa kĩbaũ na ĩmwe. Icokia: Ĩĩ nĩ Mwathani arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũkaga tũhũ. Ĩĩ nĩ Mwathani arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũkaga tũhũ. Ni Mwathani arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũkaga tũhũ. Kũina: Ni Mwathani arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũka na gatũhũ. Tũine: Ni Mwathani arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩgarũkaga tũhũ. Ririkana mathaa maku ona ya mĩtuganĩre yaku. Mwathani nĩamũniarĩaga kuma tene. Nĩamũniarĩaga kuma tene. Ndĩririkanaga kũringana ona ũguo ũtugi waku gũtariĩ. Nĩ ũndũ wa wega waku we Mwathani, tũine: Ni Mwathani arĩa magaconoka na mĩgarũka ĩgarũkaga tũhũ. Kĩrĩa ngoro yakwa ĩtakĩrwo mĩaramĩrie. Ũkĩiyũrie matandioka-inĩ nĩ arĩa ndĩyo. Rora mathĩna makwa ona ũrĩa ndatuĩirio. Ũngĩkĩndekera mahĩtia makwa mothe. Tũine: Ni
maondo macio nĩ matiganĩre amuowe nĩwe amunĩwe tetagĩrĩra amunĩwe tetagĩrĩra tũine ini mwathania rĩmamaconoka nĩmĩgarũka rĩrĩa ĩgarũranaga tũhũ. Rũgamai. Hallelujah, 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 hallelujah. Ũrĩa wombire igũrũ, ũrĩa wombire igũrũ, mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩa mũgate, ũyũ nĩ gũtũũra egũtũũra, agatũũra mende ona mende. Hallelujah, hallelujah, Tũkũthoma injiri ya mũtheru Luka. Luka nĩ kĩrĩko gĩa kenda mũbari wa 11 nginya wa 17. Ũteithio witũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Wanĩrĩra ũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ na akĩaragia ũhoro wa ũnene wa Ngai na nĩahonagia arĩa mabataraga kũhonio akĩmahonia. Harĩo riũa rĩagwata gũthũa, nao arĩa 12 magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ĩra andũ a kĩrĩndĩ mathiĩ makinye mĩciĩ-inĩ ona ng'ongo iria irĩ hakuhĩ, makarare kuo na makagũre irio, nĩgũkorwo haha tũrĩ na werũ. Nowe akĩmeera atĩrĩ, mahe irio arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, tũtirĩ na kĩndũ tiga mĩgate 5 nacio ngũyũ 2, nanga tũthire tũkagũrĩre
andothe irio amune hari arumeta ngiri ithano nake akĩra arutwo ake atĩrĩ merei maikare thĩ o gĩkundi kĩa andũ 50 nao magĩka ũguo makimaikaria thĩ yothe nake akĩoya mĩgate ĩyo ĩtano na ciũngũyũ igĩrĩ agĩcoka akĩrora igũrũ agĩcirathima agĩcienyũranga akĩnengera arutwo matwarĩre andũ akĩrĩndĩ nao makĩrĩa makĩhũna othe gũgĩcoka gũkĩoywo cienyũ iria ciatigarĩte ciondo 12 injiri theru ya Mwathani. Mwathani munengere kiuruko gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro aro uruka ũhoro Mwathani ũmũnengere kiuruko gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro aro uruka ũhoro Mwathani ũnengere Jane kiuruko gitathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro aro uruka ũhoro Muriega oringi tumukumia Yesu Kristo obaria njugire kiambiriria uyu ni muthenya wa bata turabatara gucokeria Ngai witu ngatho mbere ni undu wa gututua matigari mundu amenyerete gucokagiria Ngai ngatho mabinda maria aramukira irathimo no mabinda maria mundu aracemania na mitangiko ni ariganagirwa ni gucokeria Ngai ngatho Mwathani agocwo na nibo mwini mwa rwimbo arainire ati barari na gitonga kimwe kinene muno kibandu ngorobani gikiria kiraroreria na ndirisa kirona mundu akietha irio mborera kiregwe kiabinyerereka muno thiini wa ngoro yakio kiracokeria Ngai ngatho ni gukorwa nikiona kindu gia kuria Mwathani agocwo na kiosu arariaga irio mborera akiburagia kuu athiangite aracemania na mundu wa ngoma arebora kiongona mathiga akiuraga ndakame mundu su ona mundu wa ngoma naragire nebinda ria gwita kamucemanio ararora iguru aracokeria Ngai wake ngatho ni gukorwa eno gima wa mwiri ona gutuika ni mubutu arera Ngai ni ndagucokeria ngatho Mwathani nake muguruki athiangite arakora mundu barabara ekarite ndi atemaguru ekionje araboya gia kuria
mundusu denero na baria ewa ngoma no naragingire no ndo akumenya ati Ngai na mwirumbuyagia aragene binda ria gucokeria Ngai ngatho na kamundusu urari kionje barabitukira mundu ubotetwe muno abinyererekete muno eba kubigukua atwarite thibitari aregwa abinyerereka ngoro na butyo muno ni undu ucio aracokeria Ngai wake ngatho aramwira Mwathani nindagucokeria ngatho ni undu ona ndikionje ugu guti murimu ndinau Mwathani agoco nake mundu uyu urabotetwe na arathire na aramukirwa thibitari thutha wa kwamukirwa thibitari arambiririe gutungatwa na njira iria yagiririte akirite aro thibitari kuroka andu magirite mwiri aregwa ngoro yake yabinyerereka aro gitandani aracokeria Ngai ngatho enyibitie muno muthikiriria muthenya wa umuthi mundu uria utarabota gucokeria Ngai ngatho ni toyo kometia aba Mwathani agoco ithuothe muthenya wa umuthi ni turabatara gucokeria Ngai witu ngatho ni undu wa kaundu o kariku Ngai angikorwa agwikirite ona ni turabatara gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuma mami witu miakeo twaigua enayo gukumuguro uyu wa riua nigetha nake Ngai akagia nebinda ria guturathima thiini wa uturo witu muthenya wa muthi ni twathomerwa ibuku ria Sirach 41 iria irauga ati mundu uria uiguaga aiganire na indo ciake guku thi ino na mundu weigweta utari na undu wa gwitigira mundu mwiganiru mundu wina indo mundu mutongu atena mathina uti undu egagua agitigira mundu ukoragwa agikenio ni kiria araria na maundu maria areka muhuro uyu wa riua negagua ruo muno mabinda maria areciria uboro wa gikuo Mwathani agoco ndirenda twirore o mundu erore rita riake ni ithuĩ turerwa muthenya wa umuthi Ngai ni aturathimite na indo nyingi thiini wa uturo witu na ni twikaraga tukenete athuri ni turathimitwe na atumia na mundu ona netiaga na mutumia wake mundu agetia na ciana ciake ona mundu agetia na maundu make no ta eorie mabinda maria weciria uboro wa gikuo wiguaga atia na nikio Sirach ati kae mundu ucio neguaga akibinyerereka aririkana uboro wa gikuo ithuothe twi aba mabinda maria mundu arwara kana mundu egua mwiri wake tawathingithua mundu ambagiria kwigua kieba kiuria Mwathani nyumba kuthina kibepo giki uneno wa Yesu roka kaingi andu mathiaga muno mweri wa gatandatu na wa mugwanja niko kwira andu ni marakua muno kithitegu taiyorie wigagua atia weciria uboro wa gikuo weciragia atia gikuo kirerwa we gikuo etua riaku riamukagirwo na gitio ni mundu mutheni utari na hinya uneno wa Yesu roka ati gikuo kiamukagirwo na gitio ni mundu mutheni utari na ndui utari na hinya ina kegitonga kwe mabinda niyo mwenyewe ndireciragia uboro wa gikuo
kabinda gatekarasa mabinda maria former president Mwai Kibaki arakwire narona nagua akometwe ekiritwe suti na iratu ureno wa Yesu roka ndambiriria gwiciria uboro wa gikuo mabinda maria ndonire president Kibaki kiuria atiriri gikuo gikoragwo kibana atia gikuo gagikoragwo na binya uriko angekorwo nginya president arakomwa bandu takimuthiringo ona gwe ni andu unene wa Yesu roka ona gwe ni andu kiuria atiriri ona nginya andu aria anene atia maracemania na gikuo no nginya wao wike atia no nginya wao toge guti mundu akoragwo na ndui guti mundu akoragwo na munyaka bandu ani aba turero wege kuo itua riaku riamukagirwo na gitio ni mundu mutheni utena binya na mundu mukuru unogetwe ni maundu mothe ma guku thino neno wa Yesu roka ni mwonaga rimwe tususu turakura muno kana tuguka kabijirike weguka wako omwe ndangia kumucerera ngamuria muthe urathia atia iyo ndina thina njetererete o mwathani neno wa Yesu roka atetererete o etererete muthenya wake eke atia aumagare ni tondu na nogetire maundu mako ukuthie nake mundu wangui uremetwe ni gukiririria mundu wangui uremetwe ni gukata gesiria mabinda mayandu ni marecuria muno egwa na aria marecuria muno ni arume unene wa Yesu roka dia atumia kamura tukundia ki ndiramenya kurathia atia tondu uthikiririo kegwa nawa kathata nini becuria mundu ukegwa na bangaliama jikana nikaturaia muno athuri ikuya no turero atirere ni Sirak mundu wangoe uremetwo ni gukiririria uremetwo ni gwikatia thini wa uturo wa mundu nituracemania na mathina na magerio na mitangiko no mundu naremwo ni gwikatia ikwenyitia onakorwo kabagara karakiuma tuteni unene wa Yesu roka rigo na ndironire anake anini maragurana mithenya mitare mwanake gua uboro wa kamarandi na kabagara ni tuteni mutumia makumagara akeruta nina unene wa Yesu roka akawa na abakandagwe ndingiethia kugura na ringi no ngie kana pena ciari ma rucio mwathani na twigirwera sira kira twirate muthenya wa muthi ndukae gwitira itua ria gikuo mwathani agoco ndukanetigire itua ria gikuo angikorwo ni wibokete mwathani uturo-ini waku mwathani agoco ndukanetikire gwitigira itua ria gikuo ni tondu Kristo ambirwo mutharaba-ini agikua na akiriuka akibota gikuo mwathani agoco ndukanetigire itua ria gikuo tucwari mwega muno nekaga tumaundu mangitukagana maundu mathiaga na ndui andu acio mabanaga otaithwi ogitubana umuthi gatagatini gaitu nituretwa guka na cucu ithui twiraba
no ririkane we uretwo gukana cucu muthi gugakorwo na rugano rwaku wari mwega kana wari mwe otogu turagana acucu aitu na nikio turerwa tutikae gwitigira gikuo ona banini niki turerwa turirikane aria meguka thutha witu no magakua koguo riu ni ta itua ria mwathani kuri andu othe ni tukubitukira njira ya gikuo niki ni tondu mavinda maria Adamu na Hawa membirie nirio gikuo kiangirire na Ngai akibanda Kristo akibota gikuo na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ no nginya tũkagerera gacĩra kau mwathani agocwo kĩrĩa tũrabatara nĩ gwĩkĩra binya kĩrĩa tũrabatara nĩ gwĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa ũtũũro witũ Siraki iratwĩra mũndũ angĩikara mĩaka 10 kana mĩaka 100 kana mĩaka 1000 gutire kiuria gikorio ni undu wa uguo kuria akumathiaga mwathani agocwo ni na witu muthi miaka nayo guti kiuria tungioria Ngai niwe owe mwathani agocwo koguo ni turabatara kwiboka Kristo uturo-ini witu mabinda me mothe na nikimera mahei irio ari inyue ndindo turore na njira mwanya aruto ya makimwira atiriri tutire na kendo tiga o migate 5 na ciongoyo 2 mari kanye na kwira Kristo ugu oge kundi andu 70 magaikara thi othe nake Kristo akioya mugate Kristo akioya mugate akioya migate iyo 5 na ciongo icio 2 akirora iguru akirathima agicienyura akinengera aruto matwarire kirindi unene wa Yesu roka bena maundu turabatara gwicurania thiini wa uturo witu wa mbere Kristo ni arera arutwa mahe kirindi irio Kristo arenda marute irio ku kiuria wiurie Kristo arenda andu aya marute irio ku nimerire Kristo bena migate 5 na ciongoyo 2 Kristo akimera erai kirindi geikare thi gikundi cia andu 50 akioya migate akimirathima agicokeria Ngai ngatho mwathani agocwo tanjirai akristiano Kristo arikanyira gwika ugu kamigate ino ya ciaria ingi leo Yesu roka migate kaya ciarire ya penda mundu emureke eurie migate ino ya ugie na auto aende nimanyire kuba kirinde migate nimanyire kuba kirinde irio babila mremero mekanya penda turore na njira mwanya mundu eurie kirinde kuria kristiano nituo ona nitusiaga nyumba-ini ya Ngai no wabota gucemania na mundu muno atumia ni mwaria muno
Roho mutumia kwera huku ndiko gũigĩtue mũhunjia ũcio makuo mothe na mũinjagwo na ũkenda kũmenya gĩkũhunjagia na namũinja we nĩkũhunjue arutwo atĩrĩrĩ makĩrutithia nĩ tondũ Kristo ndũmĩrĩri yake nĩarĩkanĩtie na kũmayana mbere kwĩ arutwo ake na Kristo nĩarenda kũmonia tikati egũtũrania namo mahinda me mothe na nĩkĩo Kristo endaga kuona arutwo aya kwĩna ũndũ menau thĩinĩ wao na inyuĩ mũthenya ũmũthĩ kwĩna ũndũ mwĩnau thĩinĩ wa ũtũũro wanyu wa ũkristiano korwo no ũcemanie na mũndũ wĩna ng'aragu na ti ng'aragu ya nda ũngĩmũteithia atĩa thĩinĩ wa ũtũũro wake na nĩkĩo tũrona andũ aya makĩathĩkĩra Kristo arĩka agĩcienyũranga akĩnengera arutwo matwarĩre andũ akĩngĩ nao makĩrĩa makĩhũna othe ũgĩcoka gũkeo cionyo iria ciatigarĩte ciondo 12 mũnene wa Jesũ ona mũnĩkĩrĩragia ona barĩa tũrabatara kwĩyũria ithuĩ ene gũkĩũnganua ciondo 12 cia inũku iria ciakĩte atĩa nyonaga ikĩũnganĩrua ngui itemu iria ciĩtũragwo na kũgithĩagwo andũ ĩ no ici cia Kristo ciacokanĩrĩria wega ciondo 12 na mũthenya ũmũthĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩtũrabatara no ndĩkugaga atĩrĩrĩ kwĩ andũ mathiaga kanitha nĩguo makathikwo wega ũnene wa Jesũ roka to mũndĩ tũramagaria nina witũ na ndĩrenda kũmoria akristiano kũthikwo wega nĩ kuga atikani ũrĩa ũngĩabuti gateri jesi ĩrĩa ĩna kũu nĩegwĩka atĩa gĩtĩa gũthika no aingĩ aitũ thĩinĩ wa ngoro citũ tũthiaga kanitha tũkathikwo wega kũthikwo wega ta yũrie nĩ kuga atĩa wĩtaũrĩre kũthikwo wega nĩ gũkorwo wĩnyitanĩtie na Kristo thĩinĩ wa ũtũũro wa ũtina kĩndũ kĩngĩ we ũkorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai ũtũũro-inĩ waku ũgĩe na ũtaũku wa kũmenya Kristo we mwene angĩgwĩta akwĩre ũbeane irio ũnagĩa gwĩka atĩa gĩa kũbeana no ũhoro wa gĩkuũ ũngĩenda gũtũũra wega korwo na wendani thĩinĩ wa ngoro yaku na ndũgakorwo na weru ona barĩa banini ũnene wa Jesũ roka akoragwo kĩndũ kĩratũma ũtũũro witũ ũtuĩke wa kũtharara nĩ kũiguanĩra wĩru mũndũ na ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũraika wa gĩkuũ aceraga bandũ mũraika ũcio wa gĩkuũ na acerere mũtumia ũmwe na mũraika ũcio arĩ mũbũtu mũno ũnene wa Jesũ roka na nĩ mũĩ atumia nĩ atana mũtumia ena weru akoragwo mũtana rĩrĩa mũraika akinyire kwa mũtumia ũcio ambire akĩbewa tũmaĩ agĩcoka akĩbewa irio akĩrĩa gĩkatĩa na nĩ ũndũ wa kũnoga tondũ arĩ mũnogu mũno
no irore arutete muraika ucio agikuo ambire akeigirira gitini na agitambararia wega na kiambiriria kung'orota na kamutumia uria mutana akienda kumenya document hizi cia muraika uyu ibana atia unene wa Yesu uroka agikora register yake niona mbemwe mutumia akirora akiona mwiso wa register yo akiona ne mwirue unene wa Yesu uroka akiona no akimenya na tondo ne niona mbemwaba na nogu nawe thiagaga ukithondekaga Ngai nĩ mũkũrathimu mũno wĩ mũtongu wĩna ngari gwembutia rĩtwa rĩakwa ba inyambakie rĩaku ũnene wa Yesu ũroka mũraika no arang'orota ande mwĩri atumia na atana mo atumia ona mũtumia ũyũ arĩ mũtana mũno mũtumia ũcio agĩkogu agĩkĩra mwerue barĩkũ rĩrĩa mũraika okĩrire agĩkora mũrata wake akĩrĩ o bau amweterereke atĩa mũraika okĩra amwĩrire mũtumia ũyũ tegua ngoro yakwa yakwenda mũno we mutumia mutana muno na wendete andu unene wa Yesu uroka mutumia mutana na mwendia andu muraika akiraberera register yake akimwira no ndo atana waku umothe no nyuma njikite atia umothe noyo na mbemwe no ni ndo atana waku ngoso uria wa mwiso niwe ngumagana nake mwathani agoco mutumia uria mutana agika atia toka kiumagarire ni undu wota ndeka kuga atia akristiano thini wa uturo wito ni turabatara gukorwa na rwendo na tunine weru ikei tunine weru nigetha Ngai atwende makiria no nginya tukorwe twendanite mundu na uria ungi uturo-ini witu ona angĩkorwo nĩ ũboyaga Ngai ũkamũboya ũtulumithitie kĩongo ndĩ magũrũ mendũ no wĩna wĩru Ngai no akũthikĩrĩria ũraruta wĩra watũ mũthenya ũmũthĩ rekei twĩrute na kĩrĩa twathoma njĩraga andũ ũmũthĩ tũkire mathiko kumagaria nyina witũ no kiria kiraima kiugo kia Ngai kiria turathikiriria nyina witũ ndarakĩigua no nĩ ithuĩ tũrabatara gwĩka atĩa gũkĩthikĩrĩria koguo nĩ tũrabatara kwĩruta kũringana na ndũmĩrĩri ya Ngai barĩa ĩratwĩra twĩke koguo mũthenya ũmũthĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai rekei tũgĩage na binya na twĩgiritanie na Kristo ũtũũro-inĩ witũ ona twacemania na magerio na mĩtangĩko twĩna binya kumana na Kristo no tũngĩaga kwĩnyitanithia nake tũrĩtũũraga na kĩeva na gĩtĩkathira tene na tene koguo mũthenya wa ũmũthĩ rekei arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩ kabinda kega gagũcokerera Ngai na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima tũmũkumie Yesu Kristo Ngai ithe kĩhoti gĩothe ũrĩa wariũkirie Yesu Kristo kuma gĩkuũ-inĩ ũrĩa wĩ mwana wake na mwathani witũ na rekei tũmũhoe ona nĩ ũndũ wa ũhonokio na nĩ ũndũ wa thayũ ũyũ nĩ twakuĩte thĩnjĩni
mwathani nitwaguthaitha utuigue nituhoe ni undu wa kanitha theru ya Ngai nigetha ihotage kuonania indi ciothe mbere ya andu othe witikia wayo thiini wa Kristo uria wakuire na akiriuka. Mwathani utuigue. Nituhoe athikabu na abatiri aria marutire wira wa Ngai thiini wa kanitha nigetha makahota kugairwo ritagia ikenero thiini wa kugoca Ngai mindi na mindi. Mwathani utuigue. Ni undu wa aruna aitu aria mathamite nthi ino na makiria Jane nigetha anyite mbeo ya utoro utathiraga thiini wa ubatithio na thiini wa utoro wake wa tene na tene. Mwathani utuigue. Ni undu wa ariu na ari a ithe witu aria mari na ihoru muthenya wa umuthi nigetha Mwathani amateithie na amomiririe. Mwathani utuigue. Ni undu wa mioyo ya andu aitu na ya aria matuire mari na witikia no mationie mweke wa kubatithio nigetha Ngai amekeo ni undu wa wetereri wao. Mwathani utuigue. Ni undu witu ithuĩ tũrĩ haha aria tugomanite tũrĩ na wĩtĩkio na gĩtĩo nigetha Ngai agagũtũtwara ũthamaki-inĩ wa ũkumio. Mwathani utuigue. Mahoya mangi. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twanyiga muno maguruni maku Mwathani twikwira umwega na niwagirire Ngai. Turenda gucokeria ngatho nondu wa ibinda riri Mwathani waturuta kuma o mocari Ngai witu na watukinya thiini wa gikaro giki kia Jane Ngai Baba ni turamuneana o mokoni maku Ngai Baba. Angikorwo kwina kaundu arekite Mwathani kangikorwo gakurakaritie witikire kumwiguirira tha na kumurekera Ngai witu. Ni turenda kuneana family yake yothe mokoni maku matheru Mwathani witikire kumegwirira tha Ngai witu umatirire na guoko gwaku kwa urio Ngai Baba na nigetha Mwathani marorerie baria maronaga nina wao Mwathani magatuika magukuona Mwathani. Oringi Jehova tuyambere kutugucokeria ngatho ni undu Mwathani watugutia muthenya wa umuthi itikira na tha ciaku Mwathani utubathaga gatagata-ini gaitu wa mwega orathime mweka witu tutigete ninjini Wanjiru wa mwega umwigate na niko uraga wa mwega itikira Ngai Baba kurathima mucio wa mwega orathime nigio na ciana Mwathani aciatu wa mwega ona tucucu ona icio ciguothe ciatukwa cia thakame wa mwega ithuĩ othe tũgwĩtĩkĩra thimo rĩu Baba tũkĩthi kũririkĩria kĩmagongona wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩkanĩrie naguo Mwathani na kĩrathimo kĩega. Mwathani ũtũigue. We Mwathani nitwakuhoya we Mwathani ihoya ritu rirotuika uteithio ni undu wa moyo wa Jane Wanjiru Kariuki uria uthamite thi ino mwehererie mawĩhia make na umwamũkĩre ũkumio-inĩ wa ũthiũ waku. Twakuhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Kĩrĩa gĩothe twamuhoya twamutegera na rwendo nĩgũtũhe mũthi wa irio na mahiũ twamutegera na rwendo. Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na rwendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio twamutegera na rwendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamutegera na rwendo. Ngai twehererie magwati mawĩra-inĩ twamutegera
maitu magedereme twamutegera na rwendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na rwendo rĩrĩa twahandaga tũmatũgethe twamutegera na rwendo rũthingũca memenyia twehererie twamutegera na rwendo ng'aragu gwitũ ĩngĩtuĩke rũgano twamutegera na rwendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na rwendo na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro nĩmwĩtangaga mũno mũgĩtarania cia mbia imesa nyuma na gũtuĩke manene twĩkene menya ithabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayũ thingu wake mbie kũguhe mũkene na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro we mwathani nĩtwakuoya gũkenio na ũkĩke nĩ matega maya maitũ nĩgetha ndungata yaku TJ ĩrĩa ĩkuĩte yamũkĩrwa ũkumio-inĩ hamwe na mũrũguo ũrĩa ũtũteithagia na sakramenti ĩno nene ya igongona rĩrĩ rĩa gũgũtia na twakuoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani marĩa tũramũtegera igongona-inĩ rĩrĩ amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũramũtegera igongona-inĩ rĩrĩ mamũkĩre torĩa wamũkĩrire itega rĩa Abeli kenia nĩmo torĩa wakenirio nĩ itega rĩa Abeli marathime torĩa warathimire itega rĩa Abeli ũteithie witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa igũrũ na thĩ twĩtĩkĩre ngoma rĩu ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani witũ nĩtũkuongĩria kwa ithuothe amwe tũkiugaga Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩroigwo ũnene waku ũroka ũrĩa ũkwenda gũkũ thĩ twarĩka waku igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana tũtwarĩre mawĩra maitũ twarĩa ithuĩ twagĩra na matwĩtie tũgatũtware maitithĩni tuonoke nĩ twagũthaitha we Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe wĩtigĩre tondũ wa wega waku gũtwethaga matukũ-inĩ maitũ nĩguo twatithĩre tha ciaku tũikaragie cũtane na wĩya tegũtiga kĩhĩkana tũthaithie twekĩtanĩkana gũcoka kwa mwonokia witũ Yesu Kristo Mwathani Yesu Kristo wewe ngiarĩkia kũnena matigĩra thayũ nĩku mwethaĩ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ na ũrore wĩtĩkio wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania ũmwe na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga hĩndĩ na hĩndĩ thayũ wa Kristo ũroikara na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe Kristiano aitũ ene rĩu reke itũgeithanie hĩndĩ cia thayũ wa Kristo thayũ wa
Kristo ethayo ae Thayo wa Kristo ethayo ae Athuri tumia nerayo na ciana andũ othe Ũkeni wa Kristo ũkeni ae Ũkeni wa Kristo ũkeni ae Athuri nerayo tumia nerayo na ciana andũ othe Wendo wa Kristo wendo ae Wendo wa Kristo wendo ae Athuri nerayo tumia nerayo na ciana andũ othe Athuri tumia nerayo na ciana andũ othe Tuwae dhambi za dunia. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona. Mwili wa Yesu itulinde tukafikia uzima wa milele. Amina. Amina. Watoro mekangaire iria meya maitũ Kemwanai, Kemwanai, Yesu mwana wa Ngai magate wa matine Kemwanai, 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 Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Kemwanai, Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe mũgate ũrĩ muoyo umĩte o matu-inĩ Kemwanai, Kemwanai, nĩ wahonagia ngiri na ngiri cia etĩkia Kemwanai, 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 Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Kemwanai, Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe mũhonia wa arwaru mwĩhaka wa ũtũũro Kemwanai, Kemwanai, kĩhuma kĩa maya na ũtonga wa igũrũ Kemwanai, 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 Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Kemwanai, Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe mũthamaki wa rwendo hamwe na waragania Kemwanai, Kemwanai, gũtwara thamaka ĩno ona igũrũ Kemwanai, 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 Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Kemwanai, Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe nĩwe njĩra ya maningĩ ya ũtũũro witũ Kemwanai, Kemwanai, nĩtũkĩmwamũkĩra tũtũũranagie nake Kemwanai, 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 Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Kemwanai, Mwathani Yesu mwana wa Ngai atuĩkĩte irio citũ na kenyua kĩamwe Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ onakwe no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo nake ũka niĩ ndarĩ hingo agakua.
nitowe we mwathani twakwĩra ũtũme ndungata yaku TJ ĩrĩa ĩkuĩte ĩtonye gĩkeno-inĩ kĩa ũtheri wa thayũ ĩrĩa nĩ ũndũ wayo twakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ũteithio witũ umaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, kĩrathimo kuuma igũrũ kwa Ngai nĩ gĩtũikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru na gĩtũũranagie na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Tũgũthiĩ gũikara na thayũ wa Kristo tũgĩthiĩ kũrĩkia igongona rĩa mitha rĩa mathiko ũkũngũĩri witũ wa mwamba na wamũkĩri nĩ ciakinya mũthia. Kahinda gaka twakinya rĩu mbere ya tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ, gĩcunjĩ kĩa mathiko mene, nĩ ngundi ũrĩa gũtũcokagĩria ngatho etĩkĩre gũka na aba mbere nĩgetha tũrĩkanie na igongona rĩu nĩgetha tũrĩkie toro wa Ngai. Mwathani agocwe kenjuge barĩtwa no mũnde Yesu nĩ mwega na mboroketie kenjuge mbere ũgondũ unde nĩ ngwamba kuga ndini arari mũndũ wakwa wa mũgĩrĩra Ngai amũmũiga wega kwĩ matu-inĩ ngwenda kuga nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho twenda gũcokia ngatho ya makĩria nĩ ũndũ mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa wonekanire mũthenya ũcio wonekanire nginya ũmũthĩ no tũmĩte tũkorwo tũkinyĩtie bau koguo ndingiuga Ngai nekarĩte atũmenyererete na agatwĩka wega na agaruta tũkorwo tũkinyĩte we tũkinyĩte barĩa bangĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kuga Father na andũ ake nĩ matũgwatĩrĩte mũno gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie kĩgongona aba matirĩ matĩra makoretwo magĩtũrĩithia wega na tũkaigua tũrĩ arathime koguo Father amũkĩra ngatho citũ Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega barĩa bangĩ ndĩtangĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho makĩria nĩ andũ arĩa makoretwo magĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũkorwo magwatanĩrĩte na ithuĩ tondũ mũrigo ũyũ ũkoragwo mũnene na nĩmo mahotete gũkorwo matũkinyithĩtie bau na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũkorwo tũkiumagaria nyina witũ barĩa bangĩ ndĩtangĩriganĩrwo gũcokia ngatho nĩ tũkoretwo na andũ arĩa makoretwo mekarĩte aba kamĩtĩ magatũgwatĩrĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndĩmatongoretie ndĩ chairman na nĩgetha tũhote gũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wabata gũkorwo ũkinyĩte bau tũkinyĩtie namo Ngai wa muoyo amarathime na amwĩke wega rĩu ngĩrĩkia nĩ gũkorwo akiuga mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ agoka agatũteithia na ciringi yake nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩkinyanĩra Ngai wa muoyo aromũrathima na arĩa tũtagĩkorwo twĩhota gũkorwo twĩcokeria yani ũrĩa igũtakorwo wĩkĩte kaũndũ na ũigũtakorwo ũtemũcokerie ngatho na oromũcokerie rĩu bau bangĩ nĩ atĩ kwĩ anake mariganagĩra mũno namo makoragwo ũteithio mũnene mũno tondũ tũkagaga andũ mangĩ tũthondekera kamũciĩ karĩa tũgũthiĩ kumagaria nina witũ koguo namo Ngai wa muoyo amarathime mũno na ngwatanĩro maguma nayo kĩroko na mahota gũkinyanĩria ũndũ ũcio rĩu ngũmũtigĩra Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre wona twathiĩ na barĩ erimane tondũ no matigagwo makĩbũraga story gũkũ makĩaragia rĩrĩa merigana tondũ matĩrĩga kuonana ibinda rĩa kuonana etha mũndũ muonane mwaranĩrie no ibinda rĩa mathiko nĩ rĩagũka kũba gĩtĩo ũrĩa ũtũtigĩte koguo ngũmũria tũnyitanĩre wega nĩgetha tũhote kũnyita wagĩrĩru wa ndathani cia Ngai kũhĩtũkĩra gĩkĩro gĩkĩ kĩa mũgwanja ya ikĩro cia tha cia mwena twĩtĩkĩre kũrũgama ithuothe arĩa tũkũbota tũrĩ na wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ tũkũreana gĩtĩo mwĩrĩ wa mwarĩ ũyũ wa ithe witũ TJ nĩguo gũthikwo nĩ ũndũ wa ũhinyari ũrĩa ũkoragwo na andũ othe rekei tũhoe twĩna wĩtĩkia kwĩ Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo nĩguo akariũkia mwĩrĩ ũyũ mũhinyaru aũtware ũgima-inĩ na ngwatanĩro-inĩ ya theru Ngai aromũhe ituĩro rĩa tha na amuohere mathagu make mothe
Kristo mũrĩithi mwega aromũtwara mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ na atũre na thayũ hamwe na Ngai witũ na aroge na gĩkeno gĩtagathira hamwe na atheru othe na mbere ya mũthamaki wa tene na tene. Ngai nĩ gũtuĩke guo. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie, araika a Mwathani tũ Ngai mwe wamũtigaire mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte gwake, Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ agũtware gwake, nao araika magũtware gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Mũnengere Jane Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Thĩ wa ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ũtũohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũgagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ gũtuĩre guo. Ngai ithe witũ, nĩ tũgũgũtigĩra mwarĩ ũyũ wa ithe witũ nĩguo ũmũbaragĩrĩre na rwendo. Tũrĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũka mũthenya wa mũthia wa thĩ arĩ hamwe na arĩa manakio thĩinĩ wa Kristo, nĩgetha agatũra hamwe na Kristo tene na tene. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathini ciothe iria wanamuhe thĩinĩ wa ũtũũro wake, nĩgetha wonanie ũramati waku wa ithe kũrĩ ithuĩ othe na wonanie ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa Kristo. Mwathani, igua mahoya maitũ na wamũkĩre mwarĩ ũyũ wa ithe witũ thĩinĩ wa ũthamaki waku wa ikenero. Tũgotithie tũninanire kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ, o nginya rĩrĩa tũkonganio hamwe thĩinĩ wa Kristo, nĩgetha tũgatũũra hamwe na mwarĩ ũyũ wa ithe witũ tije tene na tene, na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Koguo nĩ tũgũthiĩ kũmurũkia mwĩrĩ marĩa ũthondekeretwo kũmurũkia. Ndĩrenda kũria arĩa megũkua mwĩrĩ moke, tũgũtongorio nĩ mũtharaba ũrĩa wĩna mbica rũmĩrĩre, arĩa mena maua marũmĩrĩre, coke tũrũmĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ, tũrũmĩrĩre na ithuĩ na kwaya magĩtuinagĩra nyĩmbo iria ciagĩrĩire.
koguo tũgwikia maita matatũ koguo rita rĩmwe rĩa mbere ndaikia mũgeka ũrĩa ndeka. Mwathani mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka o tĩri-inĩ, no Mwathani nĩ agakũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ngai nĩ gũtuĩke guo. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro.
arokumio Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Arokumio Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Mwathani umunengere kiuroko gitathiraga thiini wa muromo wa irihiro. Mwathani umunengere kiuroko gitathiraga thiini wa muromo wa irihiro. Arouruka uhoro. Mwathani umunengere kiuroko gitathiraga thiini wa muromo wa irihiro. Arouruka uhoro. Uteithio witũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Ngai kiugo.Kiugo nĩ atũrathime Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Ithuĩ othe Ngai kiugo.Kiugo na rĩtwa rĩa Ithe na mũciana kũ. Yes, thank you muno nundu wa nginya gwitu akinya ritu renda kubanda maua arĩa mena maua turenda kuigirira maua turenda kumathiũkũra tuone turenda kwambĩrĩria na rĩa kanitha kwa kanitha ũguo ũcoke ũgae gaĩra andũ tũu rĩna rĩa kanitha ĩkũ rĩna rĩa mũtharaba kanitha nĩ turenda kanitha rĩrĩa mũrona rĩrĩa ngoro mũbeage mũcee iko mbali rĩrĩa ngoro mũcee abeagwo nĩwe second twarĩkia kanitha barona rĩa ya kanitha nĩ mwaigĩra kanitha mũrona gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrona gũkũ nĩ ũndũ wa mbica na kĩrĩa aya mzee ũkĩwigĩre rĩa ngoro mzee rĩu rĩngĩ rĩa ngoro rĩa Njuna wawe ya mzee rĩa ngoro Njuna wawe ndio rĩa ngoro bado. Haya mpitia hapa pia kere juu kigera musudi na gũkũ rĩrĩ twambe tuigĩre rĩa Arũcio Wambui kawa mbere rĩrĩ nĩ Wambui sasa tunataka wekele hapa nataka wekele hapa kuja tu hapo no Wambui aya tosos maigire rĩrĩ wa maitu mama marauga resti ni bit maitu Tena rengi? Oh, ya nyina nyina wanje ni hapo. So Akot? Oh. Ai bota awekelo embas brara murugamirira wakera mudina na nandina hadi ya hari mutakile Thank you so much. Then rĩu twĩna mangĩrĩ mũke mũbandĩte wega ũrĩa na tu wega gũkũ ũguo na Uruka na thayo Agora tu kumane Wendo witũ rĩkĩtie gũthiĩ Uruka na thayo Tha cia Ngai irakũhonokia Uruka na thayo Wamũkĩrwo wega na ũtugwo Uruka na thayo Uruka Haya Orori wanyero wenguma Hello
Tuongoze kwa maombi ya chakula. Kaitu boy. Na rĩtwa rĩa Ithe. Ũrathime Ngai ithuĩ na Yesu kũrĩa nĩ ũtano waku atũhe nĩguo tũgĩe na hinya wa gũtungata wega. Na rĩtwa rĩa Ithe. Wandu wawili baseke kwa hivyo tutaenda kwa mpangilio tukiriaga. How are you? How are you? I'm alright. What's your name? Washuka. Shiko. Washuka. Washuka. Yeah. Oh, is this Washuka that you're talking on phone? Oh yeah. Yeah. Okay. Oh, you must be Kamau. Kamau. Oh, cool. Who was the conductor? Cool. Cool. Yeah. Is that Kamau? Yeah, this is Washuka, the one you're speaking to. Yeah. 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 So we are through. Sad, but you have to let go. Really sad. Eh? Really sad. Going back today? Yeah. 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 I think it's over. It's over. It's over. Yeah. Anything you can comment on this? No. Sorry? Anything you can comment? About what? Sorry? About Yes, about the whole ceremony? Yeah, the whole ceremony. It was really well arranged, well organized. Like the program adherence, because we adhere to the program as it is, from when we came out from Kibugi to the service, to the presentation, and the ultimate laying to her to rest. Yeah. Be strong. Yeah, I am. Be strong. I have. Turega sana. Riu gikuyu gitu gitiruga ingi ona guku mundu uga no kwega tono gutwakorire. No riu ni ndiramenya hali yanyu te hali ya kawaida tondu mundu atete mundu wake ukoragwa tirugo nginya rwiguanagirwa. I cannot even feel it for you. Toni ona ndikwira pole mundu ekagira kiratu no menya bara kimugunyaga. No, there are some things that we cannot change, especially when it comes to death,
na maundu mangi gutingibota gucenjia ni maundu maria twakorire na Ngai kahinda gake gakinya he takes you away and we cannot question him. Okay? I know now you have been orphaned, though you are not total orphans. Dad is still there, but the love of our mom is exemplary. Koguo kindu kia mbere ndimwire Ngai ni wongibota kumuguia maithori na ni wongibota kumumiriria ngoro, because it is not easy as people find it. Tutawe kuthi turathitego ona twathi ndui tukumutigo ugu riu riu andu ramurona umatiu karingi ni mukwamba muroreta kamone takagutegu na stages, all those healing stages will come to you, but eventually you come to accept ati niguko bana wao maitu wetagwa atia Irunda wa wira na riu ndio ndenda gutwarira ni anti wanyu anti wanyu okure US Wambui no Wambui ni Rusi Rusi Wambui Rusi Wambui riu ngucia ni mukoretwo munyitanirite muno na ni anjirite na kanjira what the late mom has done for her. In fact at some point agikora tukiaria nake ciantu cienda atia na ngacoka ngirengera ngaburia timu tondu na ni njiga ngiri mwende no ritu wa muthemba riu ya unjuwe nuko bota kwiyumiriria Wanjiru wetagwa Irunda wa wira Irunda na Irunda nuko bota kwiyumiriria riu mungiuga atia ugoro wa mom has left us. What is your position? Tugire ucio ni wendi wa Mwathani. Ongerera volume banini. No tukiugire ucio ni wendi wa Mwathani. Na Mwathani aragituetua guti mundu akimukararagia. Na tondu no ombire maitu i. Atangeria kigwende yaba. Niwe wombire maitu. Na niwe wamugira i. No tukiugire maitu aguruke thayo. Na nitura tumwendete. Na nituturo tumwendete. Thank you so much. Yeah. Kirunda, what's your last word now? No njugire. Njira njigwende yaba. No njugire kuria mami athi. Anogoke ona thayo. Ni twamurekia. Ni twetikira. Ati gutebi ngwegoka tumuone ringi. Ni thiu tukamukora. Na ni twamurekia twauga ahuruke uhoro. Kiduga kumugwika you be bound by that love. Ira monagia ni ori mukuthina mbena gwikirira. Riu mungiambire kuma mibango ni ya buri ara mwendete mwambire kuma mibango ni. What comes about is sarcasm. Ukona maundu mambie kuthima gikaga makibitanaga. You know there are curses on a Christians amuma kama tetika there is a curse. Yes. Muthomithitie gwiko mucoka mambie kuthi the opposite direction. There are always consequences. Yes. Koguo no wega Hiunda no wega Njui ndio akaimba kana tukoretiva munamu just ndra kumenyerera uri Njui tukimenya kana kahinda kanene na ndimure Ngai ne kuthina mbena kumumiriria. God bless you so much. Thank you. Ninjwe gutikoretwo ari raithi guta your sister. That's right. Lucy, a blood sister, has not been easy. It is very painful. Yeah, sometimes it is very painful. Your sister or US. Nagirita munogo wa nyitirite Not right.
during her absence. Riu ningwendaga kindu kia mbere wote to recognize your effort thiini wa family waingi ukoretwo ukimekira especially kuma your sister Africa you were really committed kuona kunyana this extend you know ngirito ndonga ino ubora na biyangoro That's right. What would you tell the family? Well, first of all, let me say I'm very grateful because of everybody who participated, everybody who assisted in this affair for my late sister Jane. Jane was my small sister. I used to call her Atieno. Atieno because she was black, and amongst our family members, she was the blackest. That's why I nicknamed her Atieno. Secondly, it was a very sad affair, considering that she's just but a young, upcoming lady. A lady who has just finished educating her children, and now she was busy organizing herself. And then within the shortest period possible, she was taken by the Lord. That is actually which pained me and our family so much. So much such that I myself, I was not able to tell my mother that her daughter has passed on. Because when my mom got sick, we did talk with Lucy in the US and this Jane. And my dear Jane has a family also to take care of. And she accepted wholly to take care of our mother, who was actually ailing and who is ailing up to this time. I know you've seen how she has cried all the way through. She has been crying. I've been going there telling her, please, Pole, Pole, Pole. But then all in all, what God has given, when He takes, we should not feel oppressed. We should not feel disappointed. That is the work of the Lord. But then all we said as a family, because I went to my mom, I told her slowly what had happened, and I told her to release Jane. Let her go to the Lord. When was that? That was this week, beginning of this week. I went there. I know it was not. And she told me, I did not know. I'm only hearing. I told her, what you are hearing is right. Because, my mom had loved our third-born brother, that is Maklas Mogo, so much, such that our mom cried. So I was telling her, please, this time don't cry as you cried during Maklas Mogo's burial. Please feel comfortable. This is what has happened. The Lord has taken, and we cannot blame the Lord. May we release her. And that's why you had, even this time, I said, we as a family, we have released Jane. All right? And I asked her family also to release her. But with a very deep heart. That's why you heard that I was not able to talk anymore. Otherwise, Jane, as far as I know, Jane was a lady, very admirable indeed. A lady who was principled. A lady who has actually sired his children, and his children are actually also disciplined. There is none of his children that is not disciplined. So I used to like her because of her principles. And generally, anytime she went to get over to look for my, to actually take care of my mom, she used to come to my shop at Kiamutugu. Every day I was there. We used to ask, how is she? How is she? How is she? She's fine, she's fine. Thank you. Today she says, I have to eat meat. Tomorrow I also want meat. And we used to take care of them.
So in principle, in summary, Jane has gone. May the name of the Lord be praised. Jane has left children, and that's why I was advising them, please take care of your father. Make sure that your father feels well. Make sure that your father clothes well, and make sure that your father stays in a more moderate way. And that's much I can talk about Jane. She was a friend, a sister, a friend, and even a darling, may I say it. So, yeah, that is the character of Jane Wanjiru Kariuki. That is. May the name of the Lord be praised. Amen and amen. Yeah. Thank you. Thank you, Thank you so Kamau. much, Chairman. God bless you.